Gimuno mwirori wa Kuroria TV na Muroria TV gakunyitoke ni muthenya wa muthi na marehi marathi na mbere makiumiragi muthenya wa muthi ni makigie uhiki wa mudo gwitukana mwini wa nyimbo cia mwathani ukiwikaine ta Kelvin Maina ukiririkana wega ni arakorirwo agika private wedding na hihi ni undu tigite a Kenya na shuri ya kiodori ta hihi nikikiragitumire tutinakiona artist thini wa gikaro kiu tutinakiona arata thini wa gikaro kiu no adora hi maronekanire ni family members na hihi ona ya kimenyania na ona adore makiri close muno nake matira kiri thini wa uhiki ucio ni uhiki hihi ugitigite ando ingi na ciuria nyingi na gitumikira kira gitumina muini ogwito Kelvin Maina akoro agika uhiki uhiki ura kiri private na ona ikowa kiri private twakirigagirira hihi ne okoro agita aini oho na arata na muthenya wa ira ni arakoro hihi agi confirm horo na rakiandika hara thini wa social media handles ciake who fights a wife fights a good thing. I love you purity my wedded wife. Na ugu ni gwara kirikire ukiandika hare mwena wa social media handles shake na ugikirora ginyagia mwena wa Facebook, Instagram wothe hihi ni gwara kuruwa gikira na aragikira bisha shia the wife kana mudu ule marage kire kana mwiritu ule marage kire na kio hiki na hidrage kwa ireno ni nyarari na ni nyarari dhaka ni confirm at now Kelvin Maina hayuko soko tena no shulia kiria kana kiulia kiria kinene adoigi mara kiulia hii ugikiriri kana wega mieri mihetuku kana tamwakomo muhetuku ado hii ni magi kuwagira hii no koro no makoro na adogi hake wedo na mudu gito Joy Janet kana mwini itako Joy Janet na akenya igi hii ni male shiragia mudu gito Kelvin Maina auto kwa hii ukuro adudha mudheli akirigiriria ukuro kihikia Joy Janet no hii odo nuna akinyitira akenya na surprises nene muno kana na surprise na ugikora ati Joy Janet na Joy Janet na nagitigira hau ni arakihenyukire ona akihare mwena wa Facebook na arakiandika mundu gwito Joy Janet na arakiandikire na gishokire Kelvin Maina gatho na arakiuga na arakiuga sisi tuko nyuma tunakuja niko kiuga ati ati Joy Janet ona akinagitikirite ati nima Kelvin Maina hayuko soko na kuconfirm ati uri gwagwitwikaga ati no makro hina ndugu yake wendo ni kuonania mati akiri na ndugu yake wendo na rugogone rakihenyukire oho na rakiandika aki watu na ku overthink gwishiria ni kuma na hihi na uri andu maragiciragia ati no koro hihi mana koro na kaudo na muini gwito Kelvin Maina ukiridikana wega hari TikTok makiriga gwika makiri hamwe makigwaka ino ni couple goals na adu marakiri na matanya manene muno megi hihi Kelvin Maina na Joy Janet ugikiona ginyagia haria mudu gito karagwa muraya thutha wa Joy Janet gukikiraga post kau muthenya waira aki muno overthink na gekaragwa rakiandika kuna kuna TikTok ilinichanganya hiyo niyo TikTok ino akimiona haha ile magikite before hihi mieli mihetuku ile yagitigire hihi ando ingi na shuria nyingi muno makiria no ithio tukiuga ati na hihi Kelvin Maina arakendire hihi aragikire kumana na ria goro yake rakendaga na no akiririkana goro ikiriaga muthiguiti ndikwi maoni maku ni mariko makonaini hihi na makonaini hihi na uhiki uwe wa Kelvin Maina na dini ya tenei dumiririk iriko we ugeda uke mutigira no idhi kuma uko wa Kuroria TV tukoda ukira Kelvin Maina kiko kia kekirotu rana makiria ya mothe tukimushu kiri gado ni itashukiri ala kio ire na dara kira komenti ni nyige dhinu wa wale yake aduma ikimura hihi ni itashukiri gara kire na gai wa mwe kima togolie aigimuno magi togolie tunu mudogo ito Jesse Rongo mudogo ito Magishi Degenye Shiru GP jika hiyo Joy Janet ona kira kira huthini wa comment jiri Pius Pius pianist Karo Mwaura wa mushi wa Kinyari Jorge James karitu ka Kenya Karagwa Muraya David Mambo ka shade the presenter othe omwinu othe kezia wa Kariuki ginyagia Ann wa Garikego ona kira kira hai mwana wa comment gushiria ni akenerero na njira nene ona gutwika uhiki wake urakire so private na ginyaga dakika ino dari ale umilia gukiwa hihi gitumi yake ukorwa gikira uhiki wake private ona tulatukionaga maita maingi ona ikoro ni private
yokoragwo hiyo kiona admuru ni atarataki ni agita rigi arya makiri hakuhe muno no uhiki wa Kelvin Maina urakire 1 urari unique 2 adore marari makoragwo hakuhe muno muno nake matiari thini uhiki in fact ona tukiari yoguo aginyagi oi abisha matia menyaga maragithi uhiki ni wa mundu gito Kelvin Maina manyitiro ni surprise gwikora thini uhiki ucina kuona ni Kelvin Maina arage kuhiki ithuĩ tũtikĩrĩ na mangĩ tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩraga ũndũ wothe ũgũkorwo ũkĩumĩria ithuĩ twĩ haha gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia na nĩ twagĩkũhe gacai na ndũgagĩikara hihi ũkĩrĩ mũng'aru na niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ndĩrakwĩrire wanyu na hau hanyu ngĩhĩtũka tigagĩrĩra no wanjoera guoko no kanjĩra nĩ kũkaa chonjo kama jonjo tũcamanie tarĩki 14 mweri wa gatano harĩa Royal Rainbow Resort tũgĩcokere Ngai ngatho nĩ harĩa akinyĩtie kũrũria TV na ngatho cia mwanya nĩ kambuni iria ciothe shitikite gukorwo hii shinyitereire na makiria arata na family. Bye bye.